Thank you, thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Ndakũgeithia na ngeithi cia mwanya. Kwĩra Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ ngwĩhoka atĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ waiga amen. Ah, nĩ ndaingĩra mathaa-inĩ maya na ndaingĩra mĩtambo-inĩ ya Muthingi. Ngwĩraga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema na ngwĩraga tũtheremaga na mĩena yo. Rĩu ndoka tũthereme mwena ũngĩ wa bata mũno tondũ famĩlĩ nĩ gĩtugĩ ona nĩ gĩtugĩ gĩa bũrũri. Rĩu ndagĩũka tabarĩra-inĩ ĩrĩa we wendete mũno, tabarĩra ĩtagwo kwĩregeria. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkagĩra o Sunday ithaa rĩrĩ itherũ ũkĩmenya rĩu nĩ njũĩ mwatinda wega kũrĩa gĩthomo-inĩ, tinda mũkĩgoca wa theru. Rĩu gwakinya ithaa rĩrĩ tũgoka tũkaria cia mũciĩ tondũ o kũu kũrĩ o andũ magũaga magerio-inĩ ona marĩ o gĩthomo-inĩ. Tũgoka tũkarũnga icũĩ tũgatigĩrĩra atĩ mũciĩ ũcio nĩ warũgama atĩ wiki yothe gũikara mwendaine na mbĩ yaku kwendana kwendana atĩ ona mũkĩgoca mwathani mũramũgoca mũmatĩtie wendo. Na tũkĩrĩ hau tuoka nĩ ngĩkwĩhoyaga ngakwĩra ithaa rĩrĩ rĩgũkinya kũgĩkorwo nĩ twana nĩ tũhingĩte cukuru akorwo he kana karacangacanga hau rĩu kahe rũtha gagakome kana ona ũka authorize we wĩ mũciari wĩna authority ũkere ciana toro ona Njũgũna wa Ngũgĩ nĩguo iga tondũ nĩwe ũcio waingĩra mĩtambo-inĩ ciana rĩu cikome nĩgetha tũingĩre bedroom, twanjie kwaria maũndũ ma bedroom, maũndũ ma andũ agima. Nĩ tondũ reke ngwĩre gũtihikaga ciana na ciana itihikanagia nĩkĩo tũtaragia maũndũ ma mũndũ wothe ũhikĩte kana akahikania kana wanahika kana wanahikania ũcio ti mwana, ũcio nĩ oimĩte level ya gũkorwo e mwana ona kũngĩkorwo mĩaka hihi no mĩnini no mũndũ wanahika na wanahikania rĩu ndeto ici tũraria haha nĩ qualified. Na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ niĩ kĩũria gĩakwa gĩkorwo kĩrĩ o kĩmwe gĩa tu o kũgeithia mũgeni na kũmenya marĩtwa make. Kumanagia na hau ciũria iria ingĩ ciothe njũragia nĩ iria we ũgũikara ũkĩndũmagĩra. Tikĩre kwaranĩria nani ngwĩraga ũthiĩ harĩa ũguo YouTube nĩ ũgũkora Mũthingi TV tabarĩra ĩno kwĩregeria. Na ũngĩthiĩ harĩa tu search kwĩregeria Mũthingi TV nĩ ũgũkora tabarĩra ĩno ĩ hau. Na still ngagĩkwĩra no waranĩrie na niĩ harĩa ũguo ha WhatsApp. Harĩa ha WhatsApp ũkahũthĩra namba ya WhatsApp nĩyo 0794442544. O rĩngĩ ngwĩre namba ya WhatsApp nĩyo 0794442544. Ũkaranĩria na niĩ na no ũrie kĩũria na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa nguona ciũria iria mũroria ciĩgiĩ maũndũ megiĩ kĩhiko na nĩ njũĩ nĩ tũtirĩrĩire mĩciĩ mĩingĩ mũno mũno. Reke tũmenyane na mũgeni ũrĩa tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio cia Mũthingi na nĩgetha tũkũrũke rĩu twanjie kwaria maũndũ ma onawe nĩ njũĩ hau nĩ waihũrĩria nĩ marĩkũ tũrenda kwaria. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Karibu sana. Geithia mwĩroreri wa Mũthingi. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũthingi TV. Njĩtagwo Pastor Nancy Muthoni kuma kanitha wa Jesus King of Kings Ministry. Amen. Kũrĩa mwena wa Mĩhang'o. SDA stage. Kũrĩa Utawala nĩ andũ aingĩ matiũĩ Mĩhang'o. Matiũĩ Mĩhang'o. Matiũĩ Mĩhang'o. Kũu nĩkuo hunjagia. Ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩguo. Nĩgetha twaranĩrie. Tũrũnge mĩciĩ. Nĩguo. Tũthondeke kũrĩa kũngĩkorwo kũhagũkanĩte. Nĩguo. Na Ngai nĩegũtuĩka wa gũtũrathima. Amen. Kũngĩkorwo na gĩkeno mũciĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ Ngai atwendagĩra thayũ na gĩkeno. Nĩguo. Nĩ hĩndĩ Ngai angĩtwenda mũno. Nĩguo. Rĩrĩa gũtarĩ ngũĩ. Kana mbĩtĩka. Nĩguo. In our families. Yes. Yes. Thank you very much. Wanjia wega mũno atĩ rĩrĩa kwaga ngũĩ. Na tũkwambia hau tondũ gwĩ kũndũ kwĩna ngũĩ na rĩu we woka ngwĩraga nĩ mandagĩtarĩ ma mĩciĩ gũtigĩrĩra ngũĩ icio nĩ twacinina. Na ciũria iria tũkũndiru nacio haha mũtungatĩri Nancy kuma kũrĩa Utawala Mĩhang'o, tũkũndiru na ciũria iria mwĩroreri erorera tabarĩra ĩno akoria na ithuĩ tũkamũteithia. Kabisa. Na kĩũria kĩa mbere ndĩrona gĩkĩegemera mwena wĩgiĩ wĩhokeku kĩhiko-inĩ nĩ girl child ũtũmĩte kĩũria haha na nĩngwenda wĩigue concern ya girl child wĩ haha. Tũma kĩũria koiga atĩrĩrĩ, girl child tũgũtigĩrĩra ndeto ĩno nĩ twamĩtambũrũkia na nĩngĩkwĩraga identity tũtikĩmĩanĩkaga rĩu koguo we ikara hau tondũ ũragia kĩũria ũkorĩria andũ ta 800,000 atĩ hello Mũthingi TV, my husband have been having many calls with a lady. Mũtumia ũroiga mũthuri wake gathimũ gatihoraga na nĩ aragia na already kuga aragia na ngao child bado since he married me, kuma rĩrĩa ahikirie he mũhiki ũmwe. Akoiga atĩrĩrĩ, na mũhiki ũyũ rĩ, mũhiki ũyũ nĩ single lady. Oh, Ngai wa single lady aragĩharũrũka. Nimekuwa nikitusiwa. Na huyo msichana, but my husband hapendi kumkanya. Nĩ ngoretwo ngĩrumwo nĩ mũhiki ũyũ na ndera mũthuri wakwa ndeto icio akenda gũikara haraihu nacio. Agacikunĩka. Agacikunĩka, akauga atĩ, "What should I do? Kindly advise me." Okay, kĩndũ kĩa mbere that wamwĩta girl child. Girl child, nĩguo. Girl child, kuma ũkĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo, girl child na girl child rĩ, nĩ makoragwo ta maraigua Maĩ na maguta. Makoragwo mathireti. Nĩ ndiũĩ nĩ mũgĩkũyũ aigire thũ ya mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. So sana sana mũirĩtu kana mũtumia angĩona mũthuri wake akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wa nguo ici rĩ, nĩ akoragwo na question mark, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩenda gũgĩtunywo kĩrĩa gĩ gĩake. Kĩrĩa gĩ gĩake, nĩguo. Githĩ ndũkĩũĩ at least ndũngĩenda gũtunywo? Ndũngĩenda So kĩndũ gũtunywo. Kĩa mbere rĩ, thimũ, tũtingiuga atĩ kũhũrĩrwo thimũ kuma rĩrĩa ahikire atĩ ahũrĩirwo thimũ, tondũ in this world harĩa tũtũranagia, tũikaranagia na andũ. Ikara na andũ, it's true. Tũikara tũruta biacara na andũ. Ĩĩ, nĩguo, yes. Tũthomete na mixed school. Ĩĩ, nĩguo. No ta nĩ mũndũ wakĩbahatikire agĩgĩthiĩ hihi primary yarĩ ya tũ girls Ĩĩ, nĩguo. kana Kana high boys. school. Yes, it's true, No nĩguo. akorwo nĩ nginya gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo man to woman. Yes, it is So true. kĩndũ kĩa mbere, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩaganwo na andũ. Ta rĩu thimũ ĩno yakwa ĩihũrĩte, niĩ ndĩ girl child. Very girl child, rĩu ihũire boy child. Ĩihũrĩte namba cia boy child. Namba cia boy child, yes. Na ti kuga atĩ ndĩkĩrĩ mwaganu, Ĩĩ, nĩguo, it is atĩ true. kana ta rĩu ndoneka ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ boy child rĩ, Atĩ rĩu- atĩ rĩu nĩ kuga atĩ rĩu nĩ ndĩragĩthũkire Nĩ mũno. ũrathũkirie, yes. Ũrĩa harĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo understanding. Understanding, ehe. Na ũkamba ũkamenya akorwo nĩ nduka wahingũra, ndũngĩkĩmĩandĩka harĩa atĩ Only- nduka ĩno only women to buy. To buy, kana akorwo nĩ the other side. Yes, nĩguo. So kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo understanding. Understanding. Na ũkamenya mũthuri ũcio waku rĩ, nĩgetha ahote kũgĩa na kĩrĩa aragĩa nakĩo, no nginya gũkorwo na customer kana o andũ a mĩthemba yothe, tondũ na rĩu ona rĩrĩa twakĩhaica nginya matũ iria cia gũkĩrorana, Ĩĩ, nĩguo. wakoraga ũyũ nĩ mũthuri, ũyũ nĩ Ehe, ũyũ nĩ mũtumia, na no mũtumia. kũrahĩngĩcithania Ĩĩ, magũrũ. Magũrũ, ĩĩ, wega kwanja. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Tagwo face me. Girl child ũcio rĩ, ena threat itaramĩ understand, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ambe amenye mũthuri wake ndohetwo. Ti muohe. Ti muohe, na ndũngĩmuoha, tondũ ona imĩra ũguo rũcinĩ ehura ũguo tũmaitho Ĩĩ, nĩguo. Kumagara mũndũ wa mbere gũcemania nake hau nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia, it is Rĩngĩ true. ũkũgĩrĩte iria Ĩĩ, na nĩguo. ndũngĩaga ũkĩgeithia Ĩĩ, mũndũ, nĩguo, ehe. atĩ kana ũkĩhinga maitho ũguo ũguo ũthiĩte, Uge to niĩ atĩ mũtumia ndũkĩenda wakwa. kuona mũndũ wĩna nguo na thikati. Ĩna thikati. So kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo understanding. Understanding, eh? Ũkamba ũkamenya mũthuri waku nĩ mũndũ na no ta ona matu-inĩ tũgathiaga kũina kũu tũrĩa Ĩyo, tukanua ũguo. Tũtirĩ andũ tũraigua heaven ya atumia Ya atumia na ya heaven ya athuri. athuri. Yes, nĩguo. The same with us gũkũ earth. Yes, nĩguo. So tũciarĩtwo ũguo, mũthuri na mũtumia. Ĩĩ, nĩguo. Na thimũ citũ cibataire gũkorwo na cia athuri na cia Cia atumia, yes. So kuona rĩu akĩhũrĩrwo nĩ mũndũ, ndũĩ no njuge na nĩ ngũmũcĩbu Kamau. Kamau, ĩĩ, nĩguo. Na ndũĩ ndũgũtinda ũkĩ angĩkorwo rĩu problem no gũkĩona Grace rĩ, Ĩĩ, nĩguo. kana gũkĩona anybody Ĩĩ, no ũretwo ndĩmwĩte mũtumia Kamau, rĩ, it is ndũĩ true. no ũmwĩte Kamau. Ĩĩ, nĩguo. So kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũ understand na again ũmenye atĩrĩrĩ, twĩ mũhuro wa riũa Ĩĩ, rĩ, nĩguo. No ũhenio. No ũhenio. Tondũ bethe gathireti kau rĩ, Ĩĩ, nĩguo. no ũhenio na kuga atĩ kuma rĩrĩa wahikire atũrĩte ahũrĩire andũ thimũ, nĩ kuga nginya rĩrĩa ũgakua citikakũhũra. Thimũ nĩ egũtũra ahũrĩte. Rĩu problem ĩrĩa ndaigua nĩ yarĩrĩ, nĩ atĩ nĩ arumagwo. He mũhiki, he mũhiki mũrumani. No nĩ arari okay, ndĩrenda kũ side na mũrumani kana we mũrumwo. Kana mũrumwo, No yes. ndĩrenda kũria atĩrĩ, nĩgetha mũkinye hau ha kũrumwo rĩ, tondũ mũthuri waku angĩkorwo nĩ akwendete biũ rĩ, nĩ ekũhota gũkũ defend. It is true. Na angĩkorwo girl child ũrakũruma matirĩ kĩndũ rĩ, kana nĩ he maũndũ mangĩ tũrona tũkona nĩ ũrimũ. Ĩĩ, nĩguo, Tondũ ta rĩu ũngĩgĩkorwo atĩ o akĩhũrĩra thimũ kaiga nĩ ũcio ngũkũhũragĩra thimũ kana before ũrumĩtwo, tondũ ndĩreciria mũrumani ti mũgũrũki. Mũrumani ti mũgũrũki. Tondũ ndingĩũka ũguo ngũrume. Ndũngĩhũrĩra thimũ ũguo ngwarũkĩte. Na plus ũrarutire kũ namba yakwa ya thimũ? Yes, ĩĩ, nĩguo. That means no nginya hangĩkorwo nĩ harĩ na tũngũĩ twacũgĩirwo, either nĩ oire namba ĩyo ĩkĩhũragwo nĩ girl child, akĩmũ confront, which is ndĩarĩ ungwana. Ĩ tondũ ta rĩu rĩ, ndingĩhota gũka thimũ-inĩ yaku, ngoka ngarora ũyũ nĩ ahũranagĩra mũno na niĩ Woe thimũ. nĩkĩ mwĩranaga na mũthuri Nĩkĩ mwĩranaga wakwa? Mũthuri? Ndũĩ definitely nĩ kuga ndũmuohe. Ũretia o kũrumwo. No kũrumwo. Onawe anja ũrĩa ũretia. At least rĩ, he thimũ yaku ngũhũrĩte. Exactly. Na rĩu hau hakũkorwo atĩ nĩ woire namba rĩ, tondũ no ndĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ Warutire mũthuri waku kũ? ndathiĩ akĩhaganaga namba ciaku gwĩkĩra mũtumia atĩ macemania, ĩno nĩ namba ya my wife. Ke namba ya my wife. Ke namba- No So no mũgeithie. nginya angĩkorwo he kaũndũ karĩa kambĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere mũirĩtu ũcio rĩ, kana girl child ũcio, kũringana na ũrĩa twamwĩta rĩ, nĩ kwamba gũthuthuria. Kwamba gũthuthuria. Gũthuthuria atĩrĩrĩ, nĩkĩ meranaga. Nĩkĩ meranaga. Tokorwo nĩwe ũtũmĩte nginya makorwo na cukari, tondũ angĩkorwo nĩ tũkĩkorwo na ma destiny connector It is true, na ma nĩguo. destiny helper. It is true. Na to nginya atĩ tarĩu tũthomaga kiugo kĩa Ngai, tũkona mũndũ wĩtagwo King Solomon, mũndũ ũrĩa mweheire ũtonga mũingĩ arĩ Queen Sheba. It is true. Unaona? Yes, No nĩguo. ndokĩte atĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũhikio, okĩte kũmenya atĩrĩrĩ, King Solomon rĩ, ũgĩ ũyũ ndĩraigua rĩ, Ũgĩ ũyũ. Mũthamaki ũyũ wĩna ũgĩ mũingĩ ũũ, na tondũ nake arĩ o mũthamaki, Yes, nĩguo. arĩ o queen, nĩ Yarĩ queen queen, na king, nĩ queen na nĩ king. manĩrĩnji ĩmwe. So okire akuĩte mbemba-inĩ, agĩũka kũigua na kuona Ũgĩ ũyũ. ũgĩ ũyũ rĩ. No in the mix rĩ, ũgekora mũthuri ũcio nĩ eka atĩa? Nĩ akona na gold. Nĩ agĩa na gold. So rĩu wahota gũkorwo ũracogotha njũkĩ na nĩwe kũheaga. Nĩwe kũheaga ũkĩ. Nĩwe kũheaga ũkĩ, no ndinaiga atĩrĩrĩ, Nĩguo. ndinaiga atĩ ĩgĩkorwo atĩ nĩ njũkĩ, no nĩ na mĩthia ĩrĩ. Ĩkorwo ĩna Ngwendaga mĩthia. Akorwo nĩ njũkĩ ĩheane ũkĩ tu. So what happened nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno ũkamba ũkamenya mahũranagĩra nĩkĩ. Nĩ tondũ angĩkorwo ta rĩu rĩ, no nĩ ndĩkiuge nĩ nyendagia iria, Yes, nĩguo. Na ng'ombe githĩ ti atumia magĩkamaga magĩtwaraga? Ĩĩ, nĩguo. So tokorwo rĩu niĩ mũtumia ũcio nĩwe ũkĩnyendagĩria, rĩngĩ egũkiugaga atĩrĩ, iria rĩaku nĩ rĩcereirwo mũno rĩ, kana nĩ ndĩraninire iria. Kĩndũ kĩa mbere, thimũ irahũranĩrwo nĩkĩ? Nĩgetha nawe ũcoke kũmũcogotha rĩ, ũramũcogotha nĩkĩ? Gũkoya namba yake Na kũmũhũrĩra. Nĩgetha ũthiĩ mũkinyĩre mũraranĩria na mũndũ ũrĩa ũrahũrĩra mũthuri waku thimũ rĩ, ĩndĩ ũngĩkĩambĩrĩire mũthuri, ũmũrie atĩrĩrĩ, na he kaũndũ katarathiĩ wega, Ĩĩ, nĩguo. Hena gathimũ karakũhũrĩra mũno Na haha. nĩ karahũra mũno. Na ndiramenya nĩ connection ĩrĩkũ, Ĩĩ, nĩguo. karĩ kĩ. So angĩkorwo mũthuri ũcio hatirĩ na kĩndũ rĩ, egũkorwo genuine rĩa kwĩra mũtumia ũcio rĩ, twathomaga nake primary, tondũ nĩ nĩ twagĩkorwo na old school, Yeah, old school, na yeah, nginya high true. school, na ti Yeah, high kuga atĩ tondũ nĩ twakĩhikire atĩ Rĩu, ndũgakĩarĩria mũndũ. Karĩria mũndũ. Hapana. Na Na nĩ kwanja ningĩ ona rĩngĩ, classmate. Ta rĩu we githĩ haha tũtikĩrĩ nawe? Niĩ nĩ ngũĩ. Ya, rĩu tiga twakĩmenyana rĩu gũkũ. Ĩĩ, tũtiamenyanĩra gũkũ. Rĩu atĩ gũcoke ũtuĩke No rĩu wa atĩ kũhũrĩra kumbe thimũ tuona mbica-inĩ iga atĩrĩ, na nĩ ndĩramuonire na mũndũ ũrarĩ na tũmindira. Tũmindira. Exactly. Tareke So, arabu rĩu ningĩ gũcoke ũtuĩke atĩ ona ngĩgwĩta ũkatwarĩrie mĩciĩ no mbara. Exactly. So nĩ kũraringana na rĩrĩ, nĩkĩ mũraria. He mũndũ wahiũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio, na aroiga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũcio, advise that lady na umwambie ngwĩciria nĩ mũcogo ũyũ, we ndũrĩ mũhonoku, we ti mbembe nĩ mũthandũrano. Nĩ athiĩ na kũu. Okay, nĩ kũraringana. Aigua ũrĩa aroiga. Okay, agacoka hau kĩanda akoiga atĩrĩrĩ, that insecurity will kill her, tell her to live a free style life. Ũcio rĩu wa mũthandũrano nowe wakuga insecurity? Ĩĩ, aroiga atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ njoko ĩgũkĩmĩkaga atĩ mbembe nĩ mũthandũro, akoiga atĩ that insecurity will kill her, atĩ ena insecurity nene mũno na mũthuri wake. Yeah. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, tuga ndindĩkwo nĩ rĩ magũrũ, Ndindĩkwa nĩ rĩ magũrũ, nayo njigua nĩ rĩ matũ. It is true. So he ũndũ ũngĩgĩthindĩkĩrĩria mũndũ, ona rĩngĩ ona ndarakĩrĩ na anything, Ndarĩ ũndũ areciragia. Ũgekora akiuga ngũgĩtũra njigagĩrĩrwo igenyo. Yes, exactly. Korwo we nĩwe ũramũtindĩka. At least Ĩĩ, you nĩguo. get no, na rĩngĩ ona nduma na ũndũ nĩ ndingiuga atĩ tũgĩthandũrane, Ĩĩ, nĩguo. Tondũ in the real sense biblically Ngai akĩũmbĩire Adamu Mũndũ ũmwe, it is true. Na nĩkĩ nĩ harĩ karuo. Na ndinaiga atĩ haha andũ makĩhũranagĩre, Ĩĩ, nĩguo. Ona tondũ raigua ngiuga ũguo ngĩaria ũhoro wa thimũ rĩ, thimũ ndinaiga andũ mahũranagĩre, Ĩĩ, atĩ tondũ ona ningĩ ndingĩona ni mũndũ ũngĩkĩhũrĩra ithatũ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩ icio. No rĩu rĩ, Nĩguo. nĩ twĩkĩraga mĩhaka. Yes, ũgakorwo ĩna Ũgekĩra mĩhaka. boundary. It is true, yeah. Akorwo nĩ mũthuri ũcio rĩ, thimũ ndĩgĩtige gũtinda ĩkĩhũrwo ndĩ mũciĩ. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ kũrĩ time ya wĩra, Kwĩ time ya nĩ kũrĩ wĩra. time ya Yaku na nyũmba. family, it is Na true. nĩgetha mũtumia ũyũ amenye atĩ mũthuri wake nĩ ahũragĩrwo thimũ rĩ, that means mũthuri ũyũ ndekĩrĩte boundary. Ndarĩ na mĩhaka ya no. Nderĩte macustomer, ndĩrenda kũhũthia njuge Ndĩrenda kũhũthia uge macustomer. Njuge nĩ macustomer. Njuge atĩ nĩ ndakuona. Ndĩrenda gũtua atĩ mũndũ ũyũ ena mpango. Nderĩte macustomer atĩrĩrĩ, kuma thaa 2 rĩ, ngoragwo mũciĩ, Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ ithaa rĩakwa na family yakwa. Na again, mũtumia ũcio nake no endwo. Ũyũ rĩu ũra Ĩĩ, ona ũcio girl child ũcio no endwo. Gũtakĩrĩ mũndũ ũtangĩkĩendeka. It is true, ĩ, nĩguo. Wewe ũrenda gũthondeka, tũtingĩendeka. Atĩ aikarĩte So, onake hau no ũguo, yes. endwo, na mũthuri wake no endwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ itĩo. Nĩ itĩo. Nĩ itĩo, tondũ ta rĩu ũguo na ingiuma haha thiĩ harĩa rĩ, ndingĩaga mũndũ wa kũnjũria habari gani, Ĩ, uko habari, smart. exactly, Nĩwona? it is true, No nĩguo. rĩu ũngĩkĩhingũra ũgĩtuĩke atĩ ũrĩki Nĩ mĩhaka mũndũ you agĩaga. put boundaries, ũkaiga ndingĩka ũũ no nĩ ũndũ wa nĩ Nĩ nyendete ũndũ wa- mũtumia yeah, exactly, wakwa. nĩguo, he. Ndingĩka ũũ no tondũ nĩ nyendete mũtumia wakwa. Rĩu nyambe nyingĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩyo njuge kwĩ kũndũ matandirĩte. Kwĩna kũndũ matandirĩte. Kwĩna kũndũ matandirĩte, either family ĩyo rĩngĩ na mũtumia akĩrakara na akarumwo. Irumi icio ciambĩrĩire kwĩ mũthuri. Ciambĩtie kwĩ mũthuri. Tondũ by the moment nĩgetha mũrie rĩ, akamwĩra, "Ah, ĩka ũrĩa ũkwenda." Ĩka ũrĩa ũkwenda, Ĩĩ, exactly, nĩguo. we wĩciragia o maũndũ ma- Nĩguo. yani, hakiri ciaku nĩ aingĩ maigaga cihũrĩte ũcũrũ. Ĩĩ, nĩguo, Ĩĩ, ĩĩ. hakiri ciaku is man thinking. So he He is, is, ũguo ũreciria ũguo nĩguo, ũkona rĩu nĩ Mbũkĩrĩra yambĩtie ũkona nyũmba. atĩrĩrĩ, we ũguo ũreciria reke gũikare. Reke gũikare. By the end of the day nyũmba ĩyo ndĩrĩ kĩndũ gĩtagwo unity. Gũtirĩ unity. Tondũ ũngĩkorwo nĩ ũraninjari macirai makwa ndĩ mũthuri waku kana ndĩ mũtumia, ndũngĩenda kĩndũ gĩkũndurithia It is true, ngoro. it is In true. fact, ona ũngĩkorwo hakĩrĩ mũndũ, tondũ no tũgĩcemanagia na andũ nginya secretary admirer. Ehe, it is true, nĩguo. Ndũngĩaga mũndũ ũrĩ Ĩĩ, wakwĩra, ũguo, ĩĩ. "When I see you." When I see you, I feel paragaca. No rĩu Rĩu- kĩrĩa mayatu paragaca. So ndũngĩaga mũndũ ũgũgũcogotha. Gũtingĩ- it is true. Na kuga nĩ ũracogotha nĩ tondũ wĩ mwega. It is true. So kĩndũ kĩa mbere, the girl child amenye mũthuri wake akorwo nĩ mũtumia ũcio Ĩĩ, nĩ kĩndũ kĩega. nĩ kĩndũ Na kĩega. nowe mũthambĩtie. Nĩwe mũthambĩtie. Nowe mũthambĩtie, nowe mũthondekete. So ndũbataire gũkorwo na lot of insecurity. It Kĩndũ is kĩa mbere nĩ kũmenya mũthuri waku nĩ mwega na nĩkĩo arendwo, akorwo nĩ Nĩkĩo arendwo. arendwo, ĩ, akorwo nĩ No ndĩrenda arendwo. gwĩkĩra atĩ baseline nĩ Ũrenda endetwo. gũtua nĩ Ndĩrenda customer. gũthondeka tu nĩ customer. No in case. In case. In case. Kũngĩkorwo. Ĩĩ, geria kũmenya mũno nĩkĩ nĩ kũhingũrĩte tũmĩrango. Nĩ kũhingũrĩte Ĩĩ, tũmĩrango. tondũ andũ nĩ mahingũraga tũmĩrango. Rĩu ũgagĩkora nginya environment ya mũciĩ ũcio rĩ, Gũtirĩ na- mũthuri ndarĩ. Mũthuri ndarĩ. Ĩni, Yes, nĩguo. ũngĩaga kũhe ngui yaku irio wega rĩ, Ehe, nĩ thiaga neighbor. kwa neighbor. Neighbor. So rĩu nĩ gũkũringana kana environment mũciĩ rĩ, tondũ gũtingĩgĩkinya hĩndĩ atĩ mũthuri agĩũka mũciĩ, we ũramwĩra, ĩĩ, andũ arĩa matindaga magĩkũhũrĩra thimũ, na ndũmwete nginya ona gacai. Kana rĩkie Ndũĩ ona nake ũcio rĩu akĩhũragĩra thimũ angĩkĩmwĩra, akĩmũhe gacai. Akĩmũhe gacai. Rĩu so kĩndũ Na kĩa mbere amũgũthĩre merĩ, amũrugĩre me macho. Mayai macio. So kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthondeka mũciĩ. Before wambĩte ngũĩ na Wambe mbĩtĩka ũthondeke. rĩ, wambe ũkerora. No nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga before ũrute kĩhuti kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, Wambe ritho, wĩrore wambe mũgongo. wĩrore kana we nĩwe wĩna ka problem. Tondũ ndigwĩciria mwendanĩte ona nĩ kũrĩ time. Niĩ nĩ ũrĩa niĩ mbiribĩte, ngoro ndĩendaga andũ erĩ. Ngoro ndĩendaga andũ erĩ. Aca, Ĩĩ, aca. nĩguo. Na ndiũĩ kana we nĩguo ũĩ. It is true, ũcio nĩ ũhoro Ngoro wa ma. rĩ, ndĩhotaga Ndĩendaga andũ kwenda erĩ. andũ aigana. Ĩĩ, nĩguo. So angĩkorwo mũthuri waku nĩ akwendete, ndangĩhota kwenda ũcio ũngĩ. So twambe tũthuthurie kana nyũmba ĩyo ĩna wendo. Thank you. Korwo he mũndũ ũroiga haha, ũcio no korwo nĩ mũtumia wa arĩa moigaga warĩkia humbĩra. Rĩu nĩwe woiga. Thank you. Ndũmĩrĩri iria ciũkaga gũkũ nĩ cia mũthemba ta ũcio, tondũ nĩ gũtukire na nĩkĩo twaragia hadharani tũtegwĩtigĩra, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Thank you mwĩroreri wa Mũthingi. Tũgĩthiĩte wega na no ndĩrona ciũria no cirathiĩ na mbere na kũingĩra tũkĩrarĩrĩria ũhoro wa unfaithfulness. Kũrĩ andũ matarĩ ehokeku na mũtungatĩri atwĩra ũtanateng'era gwĩciria mũno rĩ, hũthia ũhoro ũtue no customer na ũkahe ngoro yaku thayũ, na ũtanarutana kahuti ũrore mũgogo ũcio wĩ thĩinĩ wa ritho rĩaku. Tũtagĩcokereirie tũkwamba gũikĩria oro hanini, na nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũgĩthiĩ na mbere na ndereti tũkĩroraga mĩciĩ na tũtigĩrĩre atĩ mũciĩ nĩ wehanda. Ngao chao, nĩ njũĩ kĩũria gĩaku no acokerio wega. Mwĩroreri wa Mũthingi, thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ harĩa ũguo hau WhatsApp 0794442544 kana ũthiĩ harĩa YouTube. Tabarĩra nĩ kwĩregeria. Reke tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti. Thank you.